Kiariki kia wonjoria tondu no nginya tutonge makiendaga na matekwenda na riu umuthi turaririria uhoro wa gukorwo sako ni ndu na mawega mayo ni mariku wagirire gukorwo kigithia ndereragwo handu ha kuiga mbeca ciaku bengi tikaba uigage sako igagikorwo igiciarana tondu bengi iticiaranaga no ngakirwo karigwo atiriri sako mundu aroraga sako ihana atia tondu ni guthiaga imwe ikahaguka mugatirwo mutari na mbeca na nduri mundu wa gwitia hihi mundu agirire kurora sako atia riria arenda gukorwo kigithia mbeca no mbere ndaya tugukorwo tugithoma sako niki na hihi no tukorwo tugitaraurirwo tugithathaurirwo wega na mwagirire gukorwo kigithia atia na nikio twina Ruben Gitau na niwe mwene Emso Real Estate na ni gukorwo gitwira maundu macio megie na kuigithia thiini wa sako. Mr. Ruben, uhoro waku ni mwega muno rucini rwaku ni rwega muno tutiagikena ni undu waku kwihika hika na guka thengio ni ngatho muno kwanyu gutari atia gutina uru no thayu ndukimageithio ringi na kamera namba 5 okay ni kumugeithia eroreri akameme TV ndimwire tugukuniketha tumenye atungionjorithia no atungiota guthie na mbere na gwikuria thiini wa wonjoria ona thiini wa miturire turatura. Karibu sana. Asante. Sako ni ndu sako juge ti kindu kia mundu ni kindu kia andu tondu sako ti mundu umwe niguo na gutire sako registeragwo ya mundu umwe ni andu manyitanaga mena undu umwe marenda guteithania makarehe mabataro mao hamwe na makagia na anja ya kumenya tungihota atia gwiteithia na tungihota atia gukura niga tuhota kuthie na mbere. Ko hindi ciothe ungikaigwa kindu gitagwo sako ni handu hothe andu maracemania mena undu umwe marenda nigetha meteithie undu muna. Sako ni nyingi muno no mukorwo mwina matatu mujoini sako no mukorwo mwina macani mukorwo mwi sako no mukorwo mwina kahora mukorwo sako no mukorwo bata wanyu ni kuigithia mbeca mugikombanagira muthondeke sako koguo sako ni andu mokite hamwe nigetha mahote kurehe mabata mao hamwe merekanire na mwerekero omwe nigetha mahote guteithania. Riu umuthi renda thome sako iriku umuthi tukwari horo wa ino ya kuigithia bia kuona tuthendi wona igana rimwe ukahota kuigithia kibao nigetha wahota kuigithia gwa thiku nyingiri no ri ungigithia ri mbeca oro icio ri mukahota gucihuthira na gwiteithia inywe enyewe. Koguo ndo ndigukorwo ya kahwa kana ya macani no twandiririe horo wa kuigithia ciringi 10 kibao igana rimwe 1000 ugacirehe hamwe nigetha muhote gwikombera inywe enyewe. Wega wayo ni uriku? Wega wayo ni ati ni ri mewega maingi muno tondu wega wayo kindu kia mbere ni kwamba gukorwo we mwene tondu sako wona wajia kuigithia he kindu gitagwo uguri wa shares na shares ni citumaga mundu atuike mwene. Koguo wona wa join sako kindu kia mbere wamba kugura shares ugacoka ukajia kuigithia na wona waigithia wega wayo ni ati ni hota gukuhe hinya wa kota gwithondekera mawatho maria we mwenyewe mangihota guguteithia na mangihota gukorwo ni mekota gugutwarithia haria mbere tondu ngikira watho ugacoka ugakurira haria thutha-ini ukwikira watho uramenya watho uyu ndawikira nigetha uhote kundeithia na uhote kunginyukithia kuringana na uhoti wakwa. Riria urenda gukorwo ukiingira sako ri bwana Gitau ri wagire kurora andu hiria urenda kwamba kindu kia mbere ukiingira thiini wa sako no nginya wambe ni kurera mambagiriria kindu kia mbere no nginya wambe umenye history ya sako renda ku join no umenye utanamba kuingia ni kuri aria mambiriirie na ru aria mambiriirie ri guti kindu mambire kurora ni kwitikia na makigia na kioneki na makiuga reke twambiriirie no ru ni kuri angi magiukaga aria mambiriirie na wangi magoka ru thutha ucio ru acio goka thutha ucio ni magirwo ni kurora andu aria mambiriirie ri na aria mokire makijoini ri mateithikite na ki tondu kindu kia mbere tugaga ti ciugo ni maciaro niguo tondu maciaro ni mumegukuonia wega wa sako irenda kuingira. Maciaro mundu arora mariku? Maciaro kindu kia mbere ni kuga atiriri ni ndeta Ruben ni ndajoinire sako na ndajoini sako ri thutha wa mieri 6 kana mieri 3 o uria maiguithaniirie tondu watho mwekirire ri sako eno twakinya hindi yo ri ni ahotire kuhingiria undu uria ndirenda riu hindi yo ri uyu ngi nake turiganitie ri no nginya arore ona ni ndatuika empowered ri kana ndatuika wa kuheo kiria twarikanire ri nake ni kuigwa ena interest ya guka kuingira nigetha nake
ahote nake kwanja kuigithia tondu angiaga kuingira ni egukora we thutha muno na uria mariganite nake ni athie na mbere muno riu kugu kindu kia mbere ni kwamba guthoma kana uria sako yugaga ri niguo ireka undu wa keri ni kindu gitagwo kana ni registertwo tondu reke ngwire okohe kindu gikoo gwikia bata muno ni guthie kindu kina andu marakirora mari iguru riakio tondu hota gukora ringi ino eretwo sako not registered sako gikoreta registered ni kuga ati ana andu acio mangiura moe mbeca cia muingi na more gutiri mundu ungiota kumakinyira riu kugu kindu kia mbere ni kwamba kumenya kana sako yo ndiraingira ri ni registered ukarora ki ungenda kurora ni tugaga sako o kindu ni kuri kuri registeragirwo oko ni sako registeragirwo oko ni kundu ta Kiambu ni kuri kuri registeragirwo oko ni guku Nairobi ni guthie Nyayo House ni ugukora ku ugathie ukoria matihithaga ni uguthie ku urie gwa cooperative ugathie ukoria ndira ku join sako eno ri ni registered ni registered ni megukwira i kana sa riu kuma hau ugie na umiriru wa kuhota kuigithia wega wa kuigithia sako niki wega wa kuigithia sako ni ri matunda maingi muno wega wa mbere ni ati wamba gutwika mwene na gutwika mwene ni kuga atiriri thiini wa sako ri sako kuri muigithia ri kindu kia mbere yamba gukorwo biashara tondu menye hindi ria muraheana runi ona compensation cianyu ni hari interest yukaga thiini wa sako na interest iyo ri tondu nie nawe ni twitikirite kugura shares ri thutha wa mwaka ri he kindu gitagwo dividend ati thutha wa baita ria yothe yonekete ri wona tuona ni milioni 2 ri na rutia wira na kuriha maundu maria mothe makibataranitie magutwarithia sako na mbere ni maruto gwatikara milioni 1 ri niyo ikaragirwo thi ya ikarirwo thi ri ikerwo riu ri tugwika na mbeca ici tondu ni ithuene tugayane uyu ciringi imwe na tondu mutire acio the tondu nyu mukina roho wa uigithia ri mukoiga gatagati ka milioni 1 ri reke tuhuthire 500 ici 500 ri reke tuigithie na mbere na gutwarithia wira na mbere niguo dividend ni cio faida dividend tocio faida dividend ni kuga atiriri tondu ni mwene ri thutha wa mwaka ni kingucokeria ngatho naki no nyende kumenya atiri dividends icio ri igayagwo kuringana na ki dividend icio igayagwo kuringana na shares ciaku tondu andu matigananite hinya okorwo ni kuri mundu hotaga kugura share 10 na ni kuri hotaga kugura share 100 mundu uri ugurite share 10 ri akiheo dividend akaheo kuringana na hinya wa share ciake uri ugurite shares cia ngiri cia 100 ri akaheo kuringana na share ciake riu koguo kuringana na ndohoti na wega wa sako ni ati ni hotaga kurehe kuma mundu uria munini nginya mundu uria wigatagati-ini na ona mundu uria wi iguru although sako ni remago ni gukinyira andu aria me iguru muno tondu mundu uria wi iguru ri nyara igua we no hota kuingira bengi directive ate kwenda kuingirana na andu no ru sako no nginya witikire kuingirana na andu tondu ya muingi niguo koguo gikorwo raigua we ndu kwenda kuingirana na andu ru we nikyo witikagirio uthie bengi no weikarie no sako ni endaga andu marahota kunyitana na makahota gukorwo me hamwe tondu no methondekagira mawatho tariu ni ngingira bengi na ngorago ndu wathondekirwo ndingota kucenjia no wega wa sako mangiona handu hanene hatuhinyiriria ni metagia mucemanio makoiga ni tukwenda gucenjia hana riu wega wa sako ni hau koguo uteithio wega wa sako na baita ya sako ni kuhota guguteithia gukinyira handu haria utangihota gukinyira tutanakinya ngombo-ini tutanakinya ngombo-ini tondu kindu kia mbere ndakwira ni dividend kindu kia mbere ni gukorwo wi mwene na kindu kia mbere ni kuhota kunyitana na andu tondu sako to ngombo sako ni ukoraga ringi mundu ni anyitwo ni undu na tondu ni twokire hamwe ri tukahota kunyitanira na tukahota guteithania koguo sako ni hotaga kurehe andu hamwe riu sako ri mugaru na bengi ni uthiaga ukaruta o muthenya ukaruta sako mundu no arute mbeca ciake thutha wa kuigithia okay sako ni heanaga rutha rwa kuiga na kuruta na gwi sako maita meri sako ni kuri sako ikoragwo ihetwo marwa tumetaga back office marwa ma back office ni kuga atiriri inywe wira wanyu ni gu save na objective kana muoroto wanyu ni gu save mukiheagwo roni na reke njuge uyu ni andu magirwo ni kumenyithio ati mbeca iria turutaga kana mbeca iria irutagwo thiini wa sako ti mbeca cigagwo bengi
ati no muhaka ati wenda rucio goko gacikora mbeca icio cirehagwo na tå nä må iguithanire må cemanio wä ra witå nä ketwo sacco savings and credit gå save na kå heo råni mbeca icio cioyagwo igacokio kå rä o memba na njä ra ya råni rä u koguo nä kä wonaga sacco nyingä nä irä mä kakati okorwo nä wenda kuma ndå kå girio kana nä wenda kwä thindå ndå kå girio no nä å heagwo kahinda okerwo rĩngĩ mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ ona nĩ kũrĩ mathiaga nginya mĩeri ĩtatũ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ bwana Gitau ũngĩkorwo nĩ wa save sacco nĩ wa save ta kahinda ka mwaka ũmwe ona kahinda ka mĩeri ĩtandatũ na harĩa ũronaga mbeca nĩ waremererwo na nĩ ũrenda mbeca icio no ũcioe nĩ ũkũneo no nginya ũrũmĩrĩre watho mĩtaratara ĩrĩa mũiguithanĩirie tondũ ũtanamba kũingĩra sacco rĩ no nginya wambe ũheo mawaitha na ũthomithio atĩ waingĩra sacco ĩno rĩ mawatho mayo mahana ũũ nĩgetha ũkĩingĩra rĩ thĩinĩ waku meciria maku na maũndũ-inĩ mothe rĩ nĩ ũramenya atĩ ũndũ ũyũ ũngĩgakinya rĩ ĩno nĩyo mĩtaratara ĩrĩa ngagera koguo arĩa mabangire rĩrĩa ũtarĩ ho kana rĩrĩa warĩ ho rĩ no nginya wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho ũcio tondũ rĩu ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩrĩrĩ wangĩci waiga mbeca ciaku ũmũthĩ ũyũ rĩ ndũngĩhota gũciona rũciũ especially sacco ici ikoragwo ci cia mboca back office tondu mbeca icio umenye demand ya mbeca ni koragwo iguru muno gukira urire ingira tondu we waiga ciringi 20 no urenda heo maita matatu ciringi 60 ogwo ni kuga atirire woya cioyo na woya cioyo na ciaku waneana kuri mundu mwe nigetha thia konjorithie ungicoka uke rucio uge ndira kibao kiu ni ukwirwo no nginya tuhe kahinda ka mweri umwe nigetha tu save tugucokerie no ni kuri sacco ingi ihetwo marwa ma front office iyo ikoragwo deposit taking sacco na rĩu ĩyo rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio atĩ no wĩige rũcinĩ na no ũcingĩre hwaĩ-inĩ rĩu ĩyo nĩ ĩkoragwo na gũthiũrũrũka kwa mbeca na nĩgetha ĩkinye hau rĩ no nginya ĩkorwo ĩna kĩhumo na ngwĩraga sacco yambagĩrĩria ĩ gĩkundi yoima gĩkundi rĩ ĩyo ĩkaingĩra ĩgatuĩka sacco kuma sacco rĩu ĩgathiĩ ĩgatuĩka ĩkaheo marũa ma front office rĩ rĩu nĩ anja cooperate ta bengi ĩgathiĩ gũgatuĩka microfinance ĩgathiĩ gũgatuĩka bengi koguo nĩ harĩ na stages ithiaga igurite hindi ria uraheo ngombo cia sacco ri mawatho makuoya ngombo yo ni mariku no nginya ukorwo na andu magugucainira kana mundu arumagira makinya mariku okay naguo cio still no watho tondu niho yure ndoiga mawatho ma sacco ni nyu mwithondekagira na no nginya matwarane na watho wa bũrũri tukiugia uhoro wa sacco ni muri sacco ni tuli sacco etagwo emso sacco ri murumagira mawatho mariku kuhe mundu ngombo mundu angienda ngombo kindu kia mbere no nginya wambirire na kugura shares nigetha tuike mwene tondu ndungiuka uheo utambite gutuika mwene kindu kia mbere ni gutuika mwene kindu gia keri no nginya witikire gu save taru ithuĩ thĩinĩ wa Emso Sacco tuheanaga mweri umwe no hote ukorwo usavite o ciringi 2,000 na guthii na mbere koguo ni kuga mundu ota kuona ciringi 70 ri o muthenya ri ni etikirikite kuingia thĩinĩ wa Emso Sacco ciringi 70 o muthenya tondu mweri umwe ni guka ni 2,100 koguo cio ni etikirikite kuingia thĩinĩ wa Emso Sacco wona wa save ciringi 2,000 mweri ri ukaheo kahinda ka mĩeri 6 go save mĩeri 6 save mĩeri 6 wa save mĩeri 6 ri icio ni 12,000 uria wi the view tondu ni kuri ugicabaga ona nyingi kurigana na hoti wa save ciringi 12,000 ri kuma hau ri mĩeri 6 kindu kia mbere no nginya ukorwo wina biashara tondu watho wa Emso Sacco no nginya ukorwo wina biashara tondu ndungiheo utari na biashara undu wake no nginya ukorwo wi mwandike tondu waheo rũni ri kiuria kia kiuragio ni atiriri ukarihana ki ugatwara kuna ukarihana ki tondu no ukorwo heagwo mbeca ni tata wanyu oka gu save riu ni twakorwo twina thina muingi muno gwikinya ni hindi ya kuheo rũni koguo no nginya wambe uthomithio wiro no nginya ukorwo wina biashara kana ukorwo wi mundu mwandike nigetha uhote kuheo rũni ri biashara yaku ri hinya wayo no hoti wayo ri no ikurugamirire gukuhithia rũni no ukorwo ringi urenda mugunda ucio ni utuikaga security kana ugitiri wa rũni rwaku agikorwo roka kuoya mbeca ugure mugunda no urugamirire agikorwo urenda ngari kana nduthi na ngari ni ikurugamirira to nginya wikirwo thairi
ni andu to muhaka ucainirwo hari hakinyaga nigetha ucainirwo ri ni kuri andu makoragwo biacara-ini na tutienda mendaga kumaikia nja tondu andu acio ni makoragwo na mbeca niguo andu aya wonaga magitwo huka kana ringi wakora mutumia urakira tuthukuma haria no athikiriria no ngi uraruga cabaci mundu ucio angigutarira baita ona ria koragwo kiona baita nene ukira mwandike ona tiga mwandike gukira mundu wina kihardware niguo tondu mundu wa hardware ringi agurire thimiti na thimiti yo ringi na mwe ciringi 15 no mundu uyu urona huka ri okaga hari we wa ngeci agakwira ndira gukwenderia gatai gaka na gatai gaka ri akagurite ciringi 10 no ni ekota gu convince kana gukuiguithia ukagure ciringi 50 mundu cio thondeka 40 riu ngithie mundu wa thimiti ri no thie mundu wa kwendia gatai ri no ngiota kuherwo ni wega ni uyu wa tai no riu nake wa tai ri warora security ri ndari na ki ndari na security riu horo ukoragwo wi haha riu ho no tumeraga tondu sako ni kumenyana makanyita na andu tana kana andu atano ithuĩ tukoragwo turi endia a miariro kana andu athie kuma okoni atumia thako no okoni atumia thako me hamwe riu andu tacio wa marehe hamwe ukamera uyu agikuwa roni ri no mukorwo mukiguithania na mugacainanira inywe enyewe ni ngatho turathi na mbere na kwaria na Gitau na niwe mwene EMSO na no ungikorwo wina kiuria o giothe kigie sako no ukorwo kiuria nigetha agucokerie ciuria igire kana ithatu ndirerwo ndagika citu ni guthira irathira ni wane roni wagirire mumicokerie mutaratara wa micokerie mucokerie wa mita mundu ajabie abagia gucokia o hindi ona hihi interest ni cigana waheo roni ri umuthi ni uheagwo kahinda kuringana uria mwiguithania wathi kuneo roni kuri ugaga ni ngwanje kuri ha thutha wa wiki imwe ungia kuiga ngwanje kuri ha thutha wa mweri umwe ona ungia kuiga ngwanje kuri ha o muthenya riu kugu wathi kuheo roni ri we niwe ugaga ngwanjia kuri ha roni ru atia oko ni kahinda ka roni ri ngwenda heo mieri 6 ngwenda heo mwaka umwe kana miaka 2 kana miaka 3 we niwe ugaga kuringana na uria urethima na roni ruria wakua utiganu wa roni rwa fegi na rwa sako niki utiganu wa roni rwa fegi na roni rwa sako ri ni ati roni rwa sako rwi raithi muno tondu oko ni taithu EMSO sako ri roni mundu aheagwo na 1% koguo waheo ciringi 10,000 ugo ni kuga mweri umwe ugucokera ciringi 100 wangeci ni biacara iri kwino ugeheo 10,000 wage baita ya 100 atiri koguo ri ni hotaga gukuhe roni na njira ina raithi undu kuhota we gwikuria tondu watho uri mwikirite o inyuĩ ri ti watho guka kumunina ni watho kuhota kumuteithia ati ni urona igana wathondeka ngiri uraneana 100 nacio 900 ri ukahota gucicokia biacara-ini kana ugeka undu ungi gutire uigithia wa ciana nini ciana cia cukuru itingĩigithie tondu itire na biacara ni hakoragwo kindu gitagwo akiba kwa watoto we muciari ukahingura account ya akiba kwa watoto koguo muciari ni ekuhingura account kwa account nyingi muno ni ukuhingura account ya mwana ukanjia kuigithia na muoroto waku ni ukoiga niki rendo thikahora muciari no ahingurire mwana hihi arenda agakorwo hi mwana wake class 7 kana 8 kana 5 ni arenda gukorwo agagithi university koguo no amuhingurire account yake no erungu rwa muciari riu muciari ucio hindi yo agakinya ri niguo agoka kuringana uria mwaiguithania na sako na mbeca ici cia muciari no iraciara cia mwana no iraciara no aririaga riu koguo ni iraciara tondu mbeca icio ri cithiete wonjuri-ini riu nikio ndoiga wona wagithia ri mbeca icio no igacokerera mbeca icio cia mwana ri ugoka kuoya roni kana ni kuneo kaneo riu we ni ukenda kuri mundu ukaga koiga nie ndirenda mbeca ici tondu ringi mundu ni akoraga ona ingi ni ukoraga thiini wa sako mundu na ndarenda roni ni kuona ati we ndari na uhoti wa kuhota kuiga ciringi 20 tondu aciga rucio ni agacioya koguo akona wega acige handu agacoka acirute cia koguo sako ni ta kuhe ni hea mundu hadafu ni gukuhe discipline tondu riu ri ni gukuhe hadafu tondu riu ri ti kindu ngihota gutengerera rucio wenda niguo ni kindu utangihota kuruta riria weciria niguo bona Gitau ni tuohegirira muno uhoro bukinainie na sako na no nyende uhe mundu utaro na kamera namba 5 tukirikia uri ngenda kuga ni atiriri tiga guikara wi wiki nyitana na andu aria angi thiini wa itura nyitana na andu thiini wa wira-ini nyitana na andu mukarehe mahinya manyu mwi hamwe nigetha muhote gukurania no ri ngiuga ni ati sako iri uramenya ina kirugamo na ni kuhota guguteithia thie uingire nigetha muhote gukinyukithania na muhote gutwarana ni andu ingi muno mateithikite thiini wa sako koguo urona wingi kuhoya mwiroreri join sako kana nyitane na sako iri hakuhi nawe nigetha muhote guteithania na angikorwo mutiriri no mwambiririe
na muthie na mbere niguo nĩ ngatho mũno bwana Gitau nĩ ũndũ wa gũka Ngai akũrathime.